Mwaka wa 2021 thutha wa gutoria king'uki kia homa ya corona niguo gikundi giki kia endia a muthanga mwena wa Gatitu Thika mathugundire riciria ria kuigithia na muoroto wa kugura mugunda na makiambiriria kuimaga na kuigaga gicunji kinini kia mbeca iria nini mathukumaga. Tutitaraga kana mundu ni mukuru kana ni mwana munini, tunyitanaga ithuothe uguo turi twanakorwo tukimagerera mathina maritu ma kwihurwo ma kuingatwo maoka tukenjerwo mitaro tugathukiria indo citu na ithuĩ tukeyumĩrĩria biũ na Ngai na tukahota gucokanĩrĩria ciringi ĩngĩ ona mathĩna maingĩ mũno na tukagwatĩra ũguo. Makiuga ndikoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ kumana na wĩra ũrĩa marutaga, rĩu makĩũria ahũri biacara angĩ kũnyitana na gwĩka maũndũ manene marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka arĩ wika. Tokorwo rĩngĩ ona ndoka rĩngĩ wathũkũma 200 no tondũ hena kaũndũ rĩngĩ ũratanya mbere ukeringĩrĩria tu ukauga tu wĩcume na macio mothe nigetha wĩgwatĩre kanyamũ gaku. Ciringi ingĩcoka nĩ cituĩke ciringi 3 cingĩongerwo ingĩ nĩguo ituĩkaga ciringi 10 nigetha meke atĩ ũguo ikundi ici ingĩ mũtikakwĩ hinya na mwĩke atĩ mũkorwo na thayũ nigetha mũhote gũkinyanĩra. Maugĩte rĩu muoroto wao nĩ gwaka mĩciĩ na kwĩyohora kuma mĩnyororo-inĩ ya ũkombori wa nyũmba. Thirikari nene no ĩtũteithĩrĩrie tu o ta ũrĩa ingĩhota nigetha tũgĩe na kanyamũ tũngĩaka kana mbeca tũngĩaka nacio na ĩkorwo no ũkomba matũkombere tu kana matũteithie tu gwaka nigetha twĩgwatĩre, tondũ muoroto witũ kana kĩoneki gitũ kĩarĩ tũgũre mũgũnda nigetha ti bata mũgũnda ta mũndũ one handũ arĩthia he hake atarĩ gũkombora. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.